Ona gũtuĩka gĩthomo kĩa mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ gĩtirĩhagio, ti ciana ciothe ihotaga gũthiĩ thukuru, na imwe iria ciambagĩrĩria itirĩkagia kinya kĩrathi gĩa 8. Ũkĩa mĩciĩ-inĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria ciana kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Gũkĩrĩ ũguo, gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Life Skills Promoters nĩ kĩhokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ciana ta ici nĩciona kamweke ga gũcoka thukuru. Gĩkundi gĩkĩ kĩhetwo wĩigĩrĩrĩki nĩ rũhonge rwa ngwatanĩro ya mabũrũri UNICEF tabara-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Watoto Tusome. Tũraruta wĩra na organization nyingĩ, twahota gũtwara mwana thukuru, tukona organization nyingĩ nayo ingiuga no ngũrĩre kana kau uniform na gakahota gũthiĩ cukuru. Tũmanagia na head teachers maita merĩ mwaka nĩgetha tũmathomithie na o hamwe na gũkũma team build nĩgetha tũrute wĩra hamwe wega. Gĩkundi gĩkĩ kĩhotete kũingĩria ciana makĩria ma 20,000 mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, mũbango-inĩ ũrĩa ũkoretwo ho kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 2 na ũratanywo gũtirihwo mweri-inĩ wa 11. Thukuru imwe twathiĩ nĩ gũrakorwo gũtarĩ na desk, tugakora yes mwarimũ nĩ arenda kwa admit ciana no matirĩ na handũ mangĩikarĩra. Thengia gũcokia ciana thukuru, tabarĩra ĩno ya UNICEF ya Watoto Tusome ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene nĩ heanaga mabuku mathukuru-inĩ ma mũthingi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.